wega wothe ni waku, wohanĩri no waku, Mwathani ndagiyĩrwo, njiyũria wega waku. Jesu ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũkũigua ciugo citũ cia gũtũtongoria iria cikuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 145:9, Thaburi 145:9, na cikugo: Jehova rĩ nĩekaga andũ othe wega, indo ciothe iria athondekire gũtirĩ atarĩ tha nakĩo. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani. Twenda kuga Ngai ũrĩ mwega wĩ mũnene. Amen. Ngai ũrĩ mwega wĩ mũnene. Hallelujah. Na
Utekalo magegania na donera yonake delireria otokia ananena egai maida mode nogone gwani toe weidoa kwa moromu novenye todereria nanie naborera torweno taigo gona ideru nanovenye tetereire katorome kangai chasea Bwana Taraga meya mode marade tietene goya la ujohere namawe okajohera nanie ogadabia niekadera getekere kanewe nerireya otokia ananena Siode ohidoreire negada menyewega okagite ramadena na yuho kanye siode maorito na menyamaro siode okaminera gerireria otokia ananena Gatorome kanima wegai maida mode no goni joe weidoa kwa moromu no wenye todererie dakone
Just worship the Lord this morning. Muthatha yo mwire we ni Ngai mahinda mothe ni tondu ndacenjagia. We niwe ira, niwe umuthi na niwe ugutura tene na tene. Hakuna aliye kama yeye. Ni twagutea Ngai twauga wewe mahinda-inĩ marĩ mothe. We niwe warĩ kuo, niwe wĩ kuo na niwe ũgũtũra. Nĩ twagũthathaiya we nĩ tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe. We ũhingagia ciĩranĩro, nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na ũngĩ wa kũigananio nawe. We niwe wombire na nduombirwo Mwathani, no ũngĩ kĩigananio nawe Ngai, no ũngĩgerekanio nawe Mũthamaki. Hakuna kama wewe. Nĩtwakũnengera ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tirĩ ta igongona mbere yaku, nĩ tondũ we nĩwe tweriragĩria. Twakũnengera ngoro citũ Mwathani, ta igongona mbere yaku. Oh yes Lord. Ngoro citũ we nĩwe ciĩriragĩria. Twerirĩria kũhanana nawe Ngai. Twerirĩria gũtwarana nawe Mwathani. Twerirĩria kũhanana nawe Ngai. Oh, we honor you, Lord God. Manewe tũkwĩrirĩria mũno Mwathani. Manewe tũkwĩrirĩria mũno Mũthamaki. We niwe ngoro citũ cikwĩrirĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa thwariga ciĩriragĩria maĩ werũ-inĩ, ũguo no taguo ngoro citũ cirakwĩrirĩria. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tongeria Ngai, neda hodana ya Ngai. We Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene. Neda,
Kwambararia tondu gutire ngai ungi tawe thina iguru tutire tuona na mawiko maria wikaga mwathani matingikwo ni mundu. Jehova twatumbire ni undu wa gutwenda no tumbite uguo na wendo waku nitumaga wega-ini waku mwathani. Nituthiaga uguo tugetukania na maundu ma guku thi na ni utwiraga mehia no mo mangitutigithukania na wendo waku mwathani. Nitukuhoya uturekere mwathani ona nigetha ucoke gutuika wa kwamukira igongona ritu ria ngatho muthenya wa umuthi. Jehova Ngai ni thengio ni tondu ni waturekera mwathani na ni ugucoka gutuika wa gutuigua mahinda-ini maya mwathani. Twina ngatho nyingi ni tondu mwathani ni utuhete kiheo kia muoyo Ngai. Nitugucokia ngatho tondu ni ukoretwo na ithue maundu-ini maitu kuma riria twaumire haha muthenya wa Sunday mwathani ni utwaranite na umwe witu Ngai na ugakorwo ho mwathani tukagacira maundu-ini maitu. Kuri maria mwathani turona ta matagacirite no ni tui mahinda makinya no makugacira. Jehova ni thengio ni tondu ni utuhete nginya bururi mwathani, bururi mwega wa kirikaniro ona korwo mwathani no turona maundu ta mataikarite uria magirire. Jehova ni tui twakuhoire leaders a bururi na Jehova twari nawe no gituhe mwathani. Ona riu no tuwi ona maundu mangikara uria turona gutagirire Jehova maundu no gututhondekera ni undu wa thiini wa ritwa riaku. Jehova ntukwenda kuhoya ni undu wa arwaru aria twi nao kuri me micini ona ni kuri mari mathibitari-ini mwathani. Andu acio othe ni umoi no na gitumi kia o mundu oro mundu kuri me micii ni tondu mwathani matingihota gukinya thibitari ni tondu mwathani matire na mbeca irabatarikana. Jehova ni tuwi you are the great physician na Jehova Ngai ona madagitari maria marigitaga ni wokoragwo ri thiini wao no kamahotithia gwika uguo mwathani. Amukira ngumo no goci ni undu wa mau Ngai. Jehova no tukwenda kuhoya ni undu wa kanitha waku mutheru, kanitha wegurire na thakame yaku ya goro. Na Jehova Ngai ni ugirikaga uri matu-ini ukiona andu aria ohete uigiririki matirathie kuringana na wendi waku. Jehova o muthenya ririkanagia mundu mihitu iria oire na ni ugaga gutire itu ritagaturio mbere yaku. Jehova Ngai tuteithie uikara kuringana na wendi waku na tondu watuheire manyuo na manyuo ni kirikaniro giaku na ni tuwi ni tuhotaga gwithomera. Ririkanagia o mundu ageka kuringana na uria agirirwo ni gwika na no uri turathimaga mahinda-ini maya mwathani. Tukwenda kuhoya ni undu wa muthenya wa umuthi kuri uri othagathagite na kiugo oke aturirikanie. Jehova Ngai reke tutuike a guthikiriria na tutuike a gutongorio ni kiugo kiu na weka uguo muna gocino ciaku. Na mahinda maya mwathani turaku invite wabanirie hamwe na ithue ukorwo gitagati ona kirikiriro na tungigacemania haha ringi mwathani tuigue kiugo giaku no tugagucokeria ngatho. Turahoya na macio me manini twitikitie ni watuigua
o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamakĩro waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Tũrathime twakũhoya, Turerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. tũrathime Mwathani agocwo tutiki appreciate praise team wega. Thank you. Onawe ji appreciate ni undu wa gukinya guku. Nice. Ni tuthiete wega. Ni ngenda wike kindu gitagwo maintaining eye contact. No cio murigainie nake. Arafu umwire you look amazing. Andu matira maintain eye contact. Ucio murigainie nake. Umwire you look amazing. Yes, niko yoro ni wega wa Ngai nikio tukihana uguo. Ni kiumia kingi kiega turatongorio ni LCC na ni tuthiete o wega ihinda riri tuko invite the praise team morege ni undu ni ihinda ria presentation magike presentation ya karibu. Bwana asifiwe. We are going to present Nafsi Yangu Usichoke. Nafsi yangu usituchoke. Nafsi yangu usichoke. Roho yangu msifu Bwana. Aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Ahadi zake ni ngao zetu. Akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, mtumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku. Sifadhaike, usiname, tumainie Bwana. Kama
litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Mtumainie Bwana. Ninyonete huro koitare dona, nagekeno geno etageona, kumwadele ana korona mwele, korewe kaimwadi wakwa. Newa magegania gaiwe monene, yokumagione araika, hamwe na serafi tomoture yetu, gaiwe wa magegania. Neotangeneire okera idoshiode, nevereti kiuga ke amoya, onago tanyogo nawe wakoboshwa, gaiwe wa magegania. Wewa magegania gaiwe monene, yokumagione araika, hamwe na serafi tomoture yetu, gaiwe wa magegania. Tara dachiakwa oshiga harewe, digela onyona gelelie, oreagoshi hodera negwego kumagie, gaiwe wa magegania. Wewa magegania gaiwe monene, yokumagione araika, hamwe na serafi tomoture yetu, gaiwe wa magegania. Wewa magegania gaiwe monene, okumagione araika, hamwe na serafi tomoture yetu, gaiwe wa magegania. Andũ acio nĩ maina wega kana matinaina wega? Ndũkĩmahũrĩre makobi wega. Yes. Asante sana praise team. Nĩ nyĩmbo icio thaka cia gũthathaiya Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na kũhoera ciana. Tũkũ welcome Elder Charity nĩguo atũtongorie hau. Karibu Elder Charity.
Mwathani agocwo. Ngai akumio. Mwathani agocwo. Amen. Keitu agoce Mwathani mahinda me mothe tondu kiu nikio gitumi tuombirwo tumugocithagie. Mahinda maya ni ma kuhoera kana kuhoya hamwe na ciana citu. Koguo ni nguhoya ciana iria nini nginya grade 6. Twe karibu ciana iria nini nginya grade 6. Tuke ha nigetha tuhoe twi hamwe na njitagwo Charity wa Ndungu. Rucini rwega ni honokete. Jesu ni Mwathani. Twana o twatene ni twatwarirwo Jesu na warutwo a Jesu magitugiria na Jesu akimakania nake akira manyina reke twana toke kurenie twana twathio theni twendetwo ni Jesu nake nendaga tuothe tutwike twakewe niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Nani akona memory verse? Thank you. My name is Jane Wanjiko and I have a memory verse. Psalms 105 verse 119, it says, your word is to guide, your word is to guide me and a word for my path. Thank you. Thank you. Tumupigieni makofi. Asante sana. Kanitha reke iturugame na nigetha tumbure uria twitikitie. Nejetikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ima kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nyendekĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kei tuikare tumbũrĩte na twĩtĩkĩtie ũguo twaumbũra. Ciana rekei tutirie maru na nigetha tuhoe twi hamwe. Ithe witũ rũcinĩ rwega nĩ twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wa gũtũhe iheo cia goro mũno, iheo cia ciana Ngai witũ. Aya Mwathani maharĩrĩirio nĩ aciari ao na marehwo gĩikaro gĩkĩ. Mwathani gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nikio nĩ twakwambararia na twagũtĩa Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kũmenyerera ciana ici Mwathani. Wiki yothe ithirĩte nĩwe mekĩte wega, ũkamagitĩra maũndũ-inĩ manene Mwathani rĩrĩa megũthaka cukuru, ona arĩa nini Mwathani matathiaga cukuru Mwathani ũkamagitĩra na thakame yaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa aciari Mwathani arĩa maroraga ciana ici. Ngai witũ ũrothiĩ na mbere na kũmeka wega, maihũrĩrĩrie na wendo waku Mwathani, na marĩa mothe mabataraga na nigetha ũreri wa ciana ici ũgacĩre. Ngai witũ ũromahe Ngai, mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nigetha rĩrĩa mekũrera ciana ici Mwathani makarera kũringana na ũrĩa wendete. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũhete ciana ici, ona Mwathani gwĩtĩkĩra na gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Thiĩ na mbere na kũmathomithia gĩthomo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Ngai. Nĩ tondũ we nĩ ũtwĩrĩte ciana citũ Mwathani cirĩthomithagio nĩwe Mwathani, naguo thayũ waku Mwathani ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Aya tũramatega moko-inĩ maku Mwathani, atĩ rĩrĩa megũkũra Mwathani nĩ magũkũra makwendete na makũmenyete Ngai. Mwathani ona mendetwo nĩ andũ. Ngai witũ marigicĩrie na riri waku,
ona umarigicĩrie na thakame yaku ya gatũrũme Ngai. Magitĩre kũrĩ ũrĩa mũũru, ũrĩa ũrehaga mĩrimũ ya ciana Ngai. Nĩ twamũkomithia rũcinĩ mwega Mwathani, atĩ ici nĩ cigũkũra Mwathani, cirĩ na ũgima wa mwĩrĩ ona ũgima wa meciria. Ngai witũ meke wega no marathime. Ona arĩa arutani arĩa mamarutaga Mwathani, makamaruta kiugo gĩaku Ngai o mũthenya wa Sunday Ngai. Ona marathime no meke wega Ngai, na nĩgetha ũmaheage no maihũrũragĩrie na ciugo iria marĩrutaga ciana ici Ngai. Tũramaiga moko-inĩ maku tũkĩmenyaga wĩ Ngai. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera arĩa me grade 7, 8 and 9. Grade 7, 8 and 9. 7, 8 and 9. Asante sana. Tunashukuru kwa nyinyi kukuja kwa kanisani. Najua ni ile stage nje tunajitafuta sisi tuko wapi. Lakini Mungu ni mwema. Anawapatia identity of who you are. Sasa ile mmeingia kwa kanisa, identity yenu inakuwa kwa Mungu. Mungu awabariki na awatendee mema. Na tutapiga magoti ndio tuombe pamoja. Baba mwega orege nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku. Tũgĩcokia ngatho na tũgĩkwambararia Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici. Ngai witũ ĩnji ĩrĩa marĩ Mwathani nĩ ĩnji ĩrĩa maretafuta kana kwĩmenya Ngai witũ. Nowe wĩtagwo Ngai, aya nĩ ũkũrĩithia Mwathani tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Na nĩgetha Mwathani mamenye marĩ aku Ngai. Nĩ tũracokia ngatho Ngai witũ nĩ ũrĩa ũmarokirie gĩikaro gĩkĩ. Na nĩgetha mathikĩrĩrie kiugo gĩaku na mamenye ũrĩa wendaga Ngai witũ. Nĩ tũramahoera Mwathani rĩrĩa me cukuru, rĩrĩa megũthoma Baba mwega, ũrĩthiĩ na mbere na kũmaihũrĩrĩria na ũũgĩ waku ona ũmenyo waku Ngai. Marigicĩrie na thakame yaku ya gatũrũme, nĩgetha ũrĩa mũũru ũkaga kũmaherera ndeto itekũmakũria Ngai, ndakamakuhĩrĩrie Ngai. Nowe ũtuĩke wa kũmathomithia Baba mwega, ona wa kũmatara, tondũ Mwathani mwega wokire gũkũ thĩ ũrĩ mũtarani mũnene. Aya tũramaiga moko-inĩ maku Ngai, atĩ nĩ magũkũra makwendete na makũmenyete, naguo mũtũrĩre wao ũgacĩre na ũtuĩke wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Thiĩ na mbere na kũmeka wega, ona rĩrĩa megũthoma macukuru-inĩ mao Ngai, maihũrĩrĩrie na ũũgĩ waku. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ketini ndio tusikize neno. Wanarika ayuthi aitũ, tafadhali. Wanarika tuko. God bless you. Tuwapigie makofi wakikuja. Wako kwa wingi. Let's appreciate our youth vile wanaingia. Mungu awabariki sana. Najua sasa nyinyi ni waamuzi wenu wa kukuja kwa kanisa. Na Mungu awabariki. By his grace, he has chosen you. He has appointed you at a point like this. Na nĩgetha harĩa hothe mũrĩthiaga mwĩ mayouth mũkagocithagia Ngai. You are full of energy, you are full of talent. Rekei tũhũthĩre talent itũ kũgocithia Mwathani mahinda me mothe. Na rekei tũhoe. Baba mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twakũnenehia igũrũ wa anake na airĩtu Ngai witũ, arĩa Mwathani makoragwo marĩ njamba nene thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. Wega waku na ũtugi waku ũrokorwo igũrũ rĩao Ngai.
tukamenya mwathani ati o mari stage itiganite ya muturire kuri aria me colleges kuri aria mwathani marikitie ona kuri aria mararuta wira Ngai othe turamatega moko-ini maku Ngai ati ni ukumeka wega tukamenya mwathani haria hothe marithiaga ni mari kugocithagia na ido iria umahete, the gifts and the talents that you have given unto them, O God. Reke haria hothe marithiaga mwathani, they be ambassadors of Jesus Christ. Aya mwathani turamaka na thakame yaku ya gaturume ati gutire any weapon that formed against them that will prosper. Aya ni agitire na thakame yaku Ngai. Na tukamenya mwathani o ene mena meririria magoro ciao uria meririria gutuika mwathani thia karia, O God. Baba mwega uromahingiria kuringana na utongo waku wa matu-ini. Turamatega moko-ini maku Ngai ati ni ukumeka wega na ni ukumarathima. O ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. May God bless you and have a blessed week. Thank you, Elder. Nĩũriguo watũtwara o wega. Ihinda rĩrĩ ndĩrona karani wa LCC ethagathaigĩte wega ke atũmenyithia maũndũ marĩa tũrĩ namo agĩtũnyitaga ũgeni. Karibu. Thank you. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo John Mwaura Gĩcũhĩ. Rũcinĩ rũrũ rũmũthĩ ndĩ mũhonoku na ndathiĩ na mbere ngĩkenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe muoyo na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania nake. Handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Daniel Kamau ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe hamwe na arĩa maratuonera kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ, ngamũũria mũigue mwĩ hamwe na mwathani na mũigue mũkaribicĩtwo mũno kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ngwĩhoya angĩkorwo hena mũgeni ũkĩte gũkũ rita rĩa mbere ndũrĩ waingĩra sanctuary ĩno, ngwĩhoya ũrũgame nĩguo tũkuone na tũgĩe na kahinda ga gũgũcokeria ngatho. Twĩna mũgeni ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Twĩna ageni aingĩ. Twĩna ageni, thiĩi na mbere na kũrũgama. It's your first time to come into this sanctuary. Kindly stand. Thank you. We welcome you all. Feel free in the presence of the Lord. We welcome you in the presence of the Lord. We welcome you in the presence of the Lord. Thank you muno, praise and worship. Nĩ ũndũ wa welcome ageni. Ageni aitũ nĩ mwaheo gakadi nĩ ushers. Tũkwĩhoya mũiyũrie details hau. Thutha wa gĩthomo nĩ mũkuonio nĩ ushers acio harĩa mũgũthiĩ keheri-inĩ nĩguo tũmũtuge na ningĩ mũgĩe na kahinda ga kũgeithio nĩ some of our elders. Nĩ ngwenda kanitha mũndeithie kũ appreciate praise and worship
Praise and worship nĩ matinda ũmũthĩ magĩtũinĩra makarũgama kanyainĩ ka yuthi choir, sorry, na nginya ka LCC. Tuwapigie makofi. Thengio mũno. Ũmũthĩ gĩthomo gĩkĩ kĩratongorio nĩ LCC na mathaa ma rũcinĩ nĩtũkũririkanĩtio LCC nĩa. Na twaririkania atĩ LCC is comprised of elders othe, deacons othe na group leaders. Koguo waigua rĩtwa LCC acio nĩo mararepresento, na deacons arĩa me on duty ũmũthĩ rũcinĩ mauma nĩ Chania Blessed, na kĩo gĩthomo gĩkĩ nĩ Chania Upendo. Kahinda kau gakinya deacons acio nĩmekũhoywo marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nakĩo kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩroka gĩgakorwo gĩ gĩa tarĩki 23. Service ya mbere ĩgatongorio nĩ district ya Emmanuel, nayo ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ East. Deacons arĩa magakorwo on duty, service ya mbere nĩ Town District na service ya kerĩ nĩ Mugumo-inĩ Central. Tũgagĩthiĩ na mbere kũmũhoera mũkĩharĩria gũserve in the vineyard of God. Tũgakĩririkanio atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa induction wa mũtungatĩri witũ wĩtagwo John Kamau Mwangi, ũrĩa tũrarĩ nake kahinda kararĩ ho, na rĩu nĩ athiĩte kũrĩa Riruta. Ũmũthĩ nĩguo induction yake, na nĩkĩo mũkuona tũtirĩ na amwe aitũ hamwe nginya na kwaya, tondũ nĩ mathiĩte kũu gũtũ represent, na nĩ tũrathiĩ na mbere kũmahoera thabarĩ njega na nginya makĩtũ represent. Mwathani akorwo hamwe nao na nginya magĩcoka. Nake Reverend JK tũgagĩthiĩ na mbere kũmũhoera wendo wa Ngai agĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wake. PCMF nĩ maratũririkania o hĩndĩ tũkiuma kuma service tũkagerera PCMF desk nĩguo tũkakĩgeithia atongoria aitũ tũkĩmenyaga maũndũ marĩa mekuo. Evangelist onao nĩ maratũririkania o mũthenya wa Monday kwanjia thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu nĩ kũrĩkoragwo na mahoya na fellowship gũkũ kanitha-inĩ. Nayo nĩ tũkoretwo na 40 days of prayer and fasting, tũkaririkanio no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ mũkũrio nĩ ũndũ wa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo kũrũgama ithenya-inĩ. Nĩ ũkaranĩria na district elders nĩguo ũhote kũgĩa na schedule ĩrĩa already nĩ ĩneanĩtwo na ĩgathiĩ na mbere ĩgĩcirculate-agwo mĩtambo-inĩ. Health team nao nĩ maratũririkania atĩrĩrĩ, o mũthenya wa kiumia nĩ makoragwo makĩrora ũhoro wa blood pressure, kũrora cukari, kũrora several vitals, na mekaga ũguo kũrĩa rumu-inĩ yao. Rumu yao rĩu ĩkoragwo na gũkũ thutha hakuhĩ na wabici ya administration, just opposite mũrango ũcio ũtanaingĩra kwa wabici ya mũtungatĩri, wabici ĩrĩa ĩ hau ũguo on the right. O hĩndĩ kiumia nĩ mahingũrĩte. Nao Women Guild nĩ maratũririkania atĩ nĩ gũgakorwo na annual general meeting tarĩki 23 mweri ũyũ wa ĩtatũ after second service, nayo ĩgakorwo o gũkũ
hall in church hall. Meeting ni ya Women Guild members na nginya followers. Atumia othe ni makaribishitwo. Brigade na ni maracokia ngatho tondu kuhitukira LCC ni mariheaga ciana iria o Saturday hindi ya moka na ciana ni irakenerera uhoro ucio muno. Ni mukuririkana uhoro wa iria ciana ni ikenagira muno toria twakenagira iria ria Nyayo. Ni ngwenda kumuririkania ati turiona cukuru witu wa PCA Thika Town Church no urathie na mbere. Tuthiete na mbere wega no tugakimuririkania niguo riri mugathie na mbere na inyui kuneana ndumiriri iyo kuri arata anyu hamwe na neighbors. Ndimucokerie ngatho muno nundu wa guthikiriria na Mwathani amurathime. Thank you. Thank you, LCC Secretary. Ni undu wa huo watu twara wega. Ihinda riri ni ihinda ringi ria mwanya tukuigua mathoma maitu ma muthenya wa umuthi. Ithoma ria mbere rikuma thiini wa Amos 7:7-9. Amos 7:7-9. Ria keri rikuma thiini wa Akolosai 1:9-23. Karibishe athomi aitu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria mbere rirauma Amosi murango wa 7 kuma 7 nginya 9. Nie ngumuthomera njitagwo Nduta wa Mwangi na rucini rwega ndina gikeno kia uhonokio. Ningi akinyonia uu ni atiriri Mwathani agikorwo arungie ruthingo-ini rwa mahiga rwakithitio na kabiru ga kurungaria o agwete rurigi ruu rwa kabiru. Nake Jehova akinjuria atiri, Amos, niki kiu ukuona? Na nie ngiuga ni kabiru ga kurunga. Nake Mwathani agicoka akiuga uu atiriri, ni kabiru juria kirindi-ini giakwa gia Israeli gatagati. Ndigucoka kumagararira ringi. Namo matire ma Isaac maria ma kundu gutugiru nigukira magakira ihoru. Na nyumba iria nyamure cia Israeli igatuo o maganjo. Nigukirĩrĩra mbari ya Jeroboamu na Jono. Mwathani arathime ithoma ria mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Nie ngumuthomera githomo gia keri na maritwa njitagwo Monica Njung'e na ndi muhonoku rucini rwa umuthi. Githomo gia keri kuma Kolosai 1 thome 9 kina 23. Na ninguthoma ni undu wa uguo ona ithuiri gwata muthenya uria twaiguire uhoro ucio wanyu tutitigithagiria kumuhoera na kumuthaithanirira ati Ngai amuyurie umenyi wa kumenyaga uria endaga na amuheage ugi wothe na utauku wothe maria ma kiroho niguo muthiage na mithiire iria yagiriire andu a Mwathani na mumukenagie maundu-ini mothe mugiciaraga maciaro mawira-ini maria mothe mega murutaga
na mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi wa kũmenyana na Ngai. Ningĩ atĩ mũhotithagio na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa wĩna riri, nĩgetha mũkĩragĩrĩrie mũno mũtegũthethũka na mwĩna gĩkeno. Na ningĩ mũcokagĩrie Ithe witũ ngatho, we ũtũtuĩte andũ aiganĩru a kũgayanĩrio igai hamwe na andũ arĩa amũre kũrĩa kwĩna ũtheri. Nake nĩwe watũhonokirie agĩtũruta watho-inĩ wa nduma, agĩtũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Ũcio nĩwe watũkũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Nake nĩwe mũheanĩri wa ũrĩa Ngai ahana, mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana, o we ũtonekaga, na nĩwe wambire kũrigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondũ rĩrĩ, indo ciothe ikĩũmbwo nĩ ciombirwo na ũndũ wake, iria irĩ igũrũ ona cio iria irĩ thĩ, iria cionekaga ona iria itonekaga, ona ciatuĩka nĩ itĩ cia ũnene kana ene wathani kana mothamaki ona kana mahinya, ciothe-rĩ nĩ kũmbwo ciombirwo na ũndũ wake nĩguo ituĩke ciake. Nake we nĩwe ũtũire oho mbere indo ciothe itanagĩa, nacio ciothe itũraga inyitanĩtio nĩwe. Ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩ guo kanitha, nake nĩwe wakĩambĩrĩria na nĩwe irigithathi rĩa andũ arĩa manakua, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrire gũtũũra thĩinĩ wake, nĩguo atĩ na ũndũ wake maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ wake. Mothe-rĩ maiguithanio na Ngai no ũndũ wake, ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ ona kana ma igũrũ. Na inyuĩ-rĩ, o inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai, mũkagĩa ũthũ nake ngoro-inĩ cianyu na mũgekaga ũũru-rĩ, nĩ inyuĩ rĩu aiguithanĩtie na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa akuire arĩ na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, nĩgetha amũrũgamie mbere yake mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũũgũ na mũtarĩ na ũcuuke. Mũngĩgĩkorwo mũrũmĩtie ũhoro wa gwĩtĩkia na mwĩhandĩte thĩinĩ waguo, mũtekwenyenyeka na mũtatiganĩte na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩa ũhoro ũrĩa mwega mwaiguire, o ũhoro ũcio ũhunjĩirio andũ othe a gũkũ thĩ, naguo nĩguo niĩ Paũlũ ndatuĩirwo ndungata yaguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai aromũrathima. Nĩ twathomerwo wega na rĩu nĩ twakĩrĩkia gũkinya gatũrũ ka service ya ũmũthĩ, na nĩ ngũmwĩhoya mũrũgame na igũrũ nĩguo tũhote kũharĩrĩria ngoro citũ na rwĩmbo namba 163 njũthĩrĩirie Kabirũ, tũtongorio nĩ praise team. Hingwĩkirie gũthira yarogothaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩakehana maithori njũthĩrĩirie Kabirũ gagĩthimorongaro wa ngoro ciarĩa theru kwambata matukũ mairĩrĩro no maya tũrĩ namo
kwambata marori nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro Roho akĩrĩ kwambata njũthĩrĩrie kabirũ gagĩthi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akĩrĩ kwambata Roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka Roho akĩrĩ kwambata njũthĩrĩrie kabirũ gagĩthi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akĩrĩ kwambata. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani agocwo. Tũgeithanie tu. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo Waiaki Wahunja na Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahonokire ndĩ mwanake na nĩ menyete atĩ Ngai nĩ atũragia anake nginya magatuĩka athuri marĩ thĩinĩ wake atĩ nĩ Mwathani mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Ndĩ wa gũkũ tene twarĩ na andũ arĩa twarĩ nao kũrĩa gwetagwo Elijah Kagiri tene tũgĩcoka rĩu tũgĩũka gũkũ tũgĩka kanitha ũyũ mũthaka ũguo na tũkĩona kĩaya gĩkĩ tũkiuga nĩ tũkũgũra na tũkĩgũra. Andũ arĩa marĩ Elijah Kagiri nĩ marũgame. Andũ arĩa makire kanitha ũyũ nĩ marũgame. Rũgama tu harĩa ũrĩ. Nĩ wakire kanitha ũyũ we? Haya. Nĩ mwamona andũ acio. Acio nĩo makire kanitha ũyũ. Nĩ ngũrigĩtwo nyina wa Mathenge ikaire thĩ atĩa na nĩ ũmwe wa arĩa makire kanitha ũyũ. Hĩndĩ ĩmwe tene kanitha ũyũ ũtanakwo tũrĩ Elijah Kagiri nĩ twagũrire kĩaya gĩkĩ. Nĩ mũtikũririkana? Ikarei thĩ ndona ta mwanoga. Tukĩgũra kanitha, tukĩgũra kĩaya gĩkĩ. Alafu harĩ mũtumia ũmwe wahicire matatũ aumaga agĩgĩthiũrũrũka aumaga Nairobi no akinya harĩa mbere arĩ harĩa igũrũ flyover athiũrũrũka ũguo nĩgetha rĩu aikũrũke akĩra mũndũ wa matatũ atĩrĩrĩ we njiga hau he kanitha ũcio mũnene ũrona na atĩarĩ kanitha. Rĩu mũndũ wa matatũ akĩmũria ũrauga kanitha ĩrĩkũ? Akĩmũria ndũrona kanitha ĩrĩa nene harĩa tondũ ndĩakĩtwo no we nĩamĩonaga. Mwathani agocwo. Na rĩu nĩ weno tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro ũgekĩka na ũgakinya na tũkawona na rĩu nĩ ithuaya. Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũkenaga nĩ ũguo na arĩa angĩ macokete gũtũjoina nao kũrĩa makĩte makanitha. And in everything we give all the glory to God. Nĩ ngũcokeria ngatho mũtungatĩri ũrĩa ũraugire hunjie acio magĩthiĩ wĩra ũcio mathire ũcio ũngĩ na nĩega Ngai amarathime. Na ũmũthĩ harĩ message ĩrĩa Ngai ahete kũhunjia sermon nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũtitũ ũyũ wawona rĩmwe mũndũ ageragia ngũhunjia ha ũgathĩna mũno no Ngai nĩahire kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũshare tũrĩ hamwe. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Watũringaringa toguo tũtikwenda kuonera TV-inĩ tũkwenda gũka twĩrehe nĩgetha tũigue we ũgĩtwarĩria
thank you nĩ gũtũrehe nyũmba yaku. Ngai witũ na nĩ hũthĩra tu kama chombo nĩgetha ũkĩrathima ciana ciaku na niĩ ũndathime. Tũtohoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩrĩa ndĩrerirwo njũke hunjie na kiugo kĩrĩa Ngai araheire, nĩ araheire kiugo kĩritũ mũno, kiugo kĩna ũgwati. Kwĩna ũgwati ũmũthĩ kanitha-inĩ. Tera mũndũ ũcio ũngĩ ũguo ũmwĩre kwĩna ũgwati. Kwĩna ũgwati kanitha-inĩ. Kwĩna ũgwati. Nĩ wera mũndũ ũcio mũriganĩtio. Kwĩna kĩ? Kwĩna ũgwati. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa nyũmba ĩrakwo rĩ, nĩ kũgĩaga na ũgwati. Na kwagĩa na ũgwati rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ kũrakwo nyũmba rĩ, ta ĩno rĩ, kana onete ĩno ĩrĩa yakagwo rĩ, ndũngĩingĩra oro ũguo. No mũhaka wĩhumbe kĩ? Ngũbia, tũmĩte ngũbia. Na gĩthũngũ ĩtagwo helmet. Ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ andũ a nduthi. Wamona? Tondũ hena ũgwati. Rĩu ndinahota gũkinyĩra chairman wa kanitha ndĩmwĩre andũ ũmũthĩ nĩ mũke na kĩ? Nĩ moke o mũndũ na helmet. Tondũ ũhoro ũrĩa tũgũthoma ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ũgwati. Nĩ ũhoro dangerous ũrĩa tũgũthoma ũhoro waguo. Tondũ rĩrĩa ndagĩrĩire gũthiĩ, ndĩreciria ũrĩa ingĩthiĩ kũndũ kũrakwo nyũmba nĩgetha ngone ũhoro wakuo. Nĩ tũronire ndingĩtĩkĩrio kũingĩra nĩ mũthigari harĩa itarĩ na kĩ? Itarĩ na helmet. Tondũ ũrĩa mekaga nĩ atĩ andũ acio nĩ makoragwo maigĩirwo insurance. Atĩ ũngĩingĩra kũu, ũngĩthiĩ ũringwo nĩ kĩndũ kana ũguo kana ũgwe kuma kũu igũrũ, nĩ ũkũrĩhwo nĩ insurance. Rĩu kiugo kĩrĩa Ngai araheire kĩraria ũhoro ũcio wa ũgwati wa mwako-inĩ. Na nĩ twathoma ibuku rĩa Amosi, ũhoro wa Amosi. Nĩ andũ aigana mena Bible? Toya Bible yaku igũrũ ũguo. Yaku Bible ĩrĩa wĩnayo. Aya, nĩ andũ anini mũno mena Bible, arĩa angĩ menayo thimũ-inĩ. Njoke njũrie kĩũria thiĩ na mbere. Mũndũ wona ibuku rĩa Amosi thĩinĩ wa Bible yaku, aya guoko igũrũ. Mũndũ wona harĩa ĩrĩ buku ya Amosi, ĩ hinya mũno kũmĩona buku ya Amosi. Tondũ ti buku tũthoma mũno. Ona thimũ-inĩ yaku kuona buku ya Amosi to kaũndũ kahũthũ, nĩgetha wone na ũmenye Amosi arĩ ũ, na tũgũcoka rĩu rĩngĩ twathomerwo. Ndagĩrĩire kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mũritũ wa gũthiĩ kũmenya ũhoro wa Amos na gũtuĩria wega ũhoro-inĩ wa mwako. Ndĩrona ingĩthiĩ mwako-inĩ nĩ ngwĩrwo njĩkĩre ngũbia, njoke njĩrwo nĩkĩ ndĩrenda kũu tondũ ndirĩ wa kũu, na niĩ ndigĩirwo insurance nĩ nyũmba ĩyo kana mwaki wa kũu, no ngirio kũingĩra. No rĩu ndĩragĩcaria andũ arĩa makaga ndĩramera manjarĩrie indo ici, na harĩ kĩrĩa ndĩracaragia, ti ngũbia ndĩracaragia. Nĩũrona ngũbia nĩ gũtũririkania maũndũ maingĩ. Ĩno ya ũgitĩri nĩ atĩ twĩgitĩrĩte atĩa ithuĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, twĩgitĩrĩte atĩa. Na ũhoro wa ngũbia ĩyo ndĩrawona mũno, ndauga nĩ ngwenda kũmĩrehe as a sample, nĩgetha tũmĩone ũguo, nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩu wathiĩ na nduthi kana wona ĩno ũkaririkana mahunjio macio atĩ kũrĩ wĩra wa ngũbia. Nakuo kũu kĩrĩa ndĩracaragia nĩ kĩndũ twathoma ũhoro wakĩo hau thĩinĩ wa Amosi, na nĩ ngũmwĩra ũhoro wakĩo oro rĩu. Moses yarĩ mũnabii wa hĩndĩ ĩyo, a prophet, na harĩ maũndũ marĩa arĩtie ũhoro wamo. Rĩu hau verse chapter 7 araria ũhoro mwega mũno, kana ũhoro very interesting, tondũ arĩ ndungata mũnabii wa kũmenyerera ciana cia Isiraeli. Na hĩndĩ ĩno cimenyagĩrĩra rĩ, nĩ maragia na Ngai. Na nĩ hakinyire handũ Ngai akiuga ciana ici rĩ, nĩ ciĩhirie mũno. Nĩ ciĩhirie mũno na nĩ ngũmanina. Ũngĩthiĩ ũthome hau
na please uthio thome chapter 7 iyo Amos 7 na ria maragia na Ngai ni hari undu wakinyire akirwo ri kuma hau kiambiriria akirwo atiri ni Ngai andu aya ni mehirie muno na ni ngumanina na ya verse 2 ikauga atiriri ati riria amenyire ni ngumanina ri Amos ri akiaria na Ngai I cried out akirira Ngai wake akimwira Ngai Lord forgive turekere how can Jacob actually Israel survive he is so small agitetera Ngai akimatetera kuri Ngai marekererie Ngai witu tiga ni andu anini muno forgive them na Ngai yake igua ari iguru ugithoma hau aigaikuruka so the Lord relented Ngai agitikira agitiga kumaherithia ona korwo mari ona mehia Ngai akiuga ni ekumarekera na ni amarekeire iyo ni ndumiriri imwe okire vision yokire kuri mundu gwitwo Amos aicoka ningi akiheo ingi o hau riu ningi Jehova ri agicaria mwaki a judgment of fire akiuga ni ekumanina na mwaki ni undu wa mehia mao tondu mathukirie nginya bururi that is verse 4 tutinathoma hau ni ekunina then I cried out ati agikaira Ngai I beg you stop kimera akira Ngai tigana nao marekere nake Ngai agitikira ningi akimarekera andu ehia ciana cia Israeli no ikaikuruka ri verse how to thoma ri verse 7 na hore akiuga atiriri na please no wega muno ungithie riu withomere mucio thome kahora wigie karogano kau ni uhoro wa bata muno na gakimera atiriri verse 7 uriekire augire eguka na kanyamu getagwo kabiro riu ngithie kwa andu acio makaga ri ndiracaragia kabiro na ndirakora kabiro gaka getagwo kabiro na gatumagirwo ni andu aria makaga mabundi aria meguku ni moe na kabiro ni gaguthima ruthingo kana ni rwega gakaruthima gakaiganania kana ruthingo ru ni rwega gakaikurwo koguo gagathima ruthingo-ini na riu aria makire guku ri marugamaga handu hothe o ku iguru makarugama na magathima na kabiro ono muthi no gwitia kagwo nyumba igaikurwo kioguo gakiroragwo kana ni karathima wega kabiro na niko kautwaina uhoro wako uhoro wa kabiro gaguthima na ibuturaina gaguthima ngoro citu kabiro na kabiro tikega gaka ni ugwati munene muno gaka ni korua na gukira sword na gukira njora na gukira mucinga tondu gaka gathima ruthingo rungioneka ti rwega no kumoro wekaga atia rumomoragwo ni guthimite guothe nyumba ino ona nyumba ya ngoroba igana rimwe ithimagwo na gaka getagwo kabiro gagathima gakona uria nyumba iyo ihana negioneka ni ngonyoku hanini nyumba iyo gatherio ni watho wa kabiro ni watho wa ki ni watho wa kabiro na gaka nikio Musa mundu gwitwo Amos arerwo riu Ngai arauga atiriri riu ndaramwira uria gwika aramwira ni ndoka na kabiro na ndathima na kabiro haria ndona hothe hatari hega no nginya ithario riu Israeli makena thina munene muno tondu ni meguthimwo na kabiro gathima haria hatari hega no guthario hatharagio riu gaka ndirathire ndirageria kuhoya mabundi mararega kuhe kao riu ndiragura gakwa mona gaka ndiragura njuke hunjie nako riu ngucoka thie gwakwa ndigacurie handu nigetha ndikonage nigetha ndithimage nako mwathani agocwo
Njũthĩrĩirie kĩ? Njũthĩrĩirie kabirũ ga kwĩrora mũndũ gũkwĩroraga nako nĩgetha ũkemenya na ũkeona ũrĩa wĩikarĩte. Rĩu Jehova arauga atĩrĩrĩ, na nĩyo verse 8, ũthiĩ ũmĩkururĩre Bible-inĩ yaku, we ũrandĩka wandĩke ũguo. Amos 7:7, ndũkanariganĩrwo nĩyo. Ĩroiga atĩrĩrĩ, then the Lord said, look, I am setting a plumb line among my people Israel. I will spare them no longer. Atĩ niĩ ta Mwathani nĩ ngũka na kabirũ ga gũthima andũ akwa Israeli na ndikamarekera. I will not spare them no longer. O mũndũ akorwo ti mwega rĩu Ngai agakĩmũherithia ũguo. Koguo nĩkĩo karĩ kabirũ karĩ dangerous, na nĩ Ngai wageretie kwĩra andũ a Isiraeli merire maita matatũ, no hakinya handũ akĩrwo rĩu Ngai akĩmenya ndekũmũria rĩngĩ. Rĩu egweterera, rĩu nĩwe gũthima Ngai himself, tikanire gũthima. Acha ti ũrĩa wĩikarĩte gũkũ kanitha-inĩ kana we nĩ ũkaga kanitha, ndũkũrio kĩama-inĩ kĩa mabata kana nĩ ũhikanĩtie kana nĩ wĩkĩte ũhika, nĩ ũrĩa gĩathĩ. Ndũkũrio kana nĩ hana hau ũronire, ndũkũrio ciũria kana nĩ ũnyuaga njohi, kaĩ wĩkaga atĩa ũguo. Acha nĩ Ngai ũgũthima na kabirũ gake, kana ũrumanaga kana waragia atĩa kana wĩkaga atĩa mĩtugo yaku. Acha nĩ Ngai ũgũthima, nĩ Ngai ũgũthima one ũrĩa hana na ũriga I will spare them no longer. Igweterera mũndũ onekana ti mwega ũcio akeherio nĩ Ngai. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũnene wa Amosi, na kũrĩ maũndũ marĩa tũthomaga hau maingĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wamo, marĩa Ngai arenda tũigue ũhoro wamo ũmũthĩ. Nikio ndirakĩmwĩra sermon ya ũmũthĩ, it is very dangerous, it is not comfortable. Tũtiũkĩte haha tũtirathaithwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Acha nĩ kũrũithio tũrarũithio mehia maitũ. And God warned the Israelites, akĩmatetia na akiuga nĩ kũmanina na akarakara nĩo. Na Ngai rĩ no watha nyingĩ, Ngai ndarakaraga na ihenya. Acha Ngai nĩ mwega mũno na tha nyingĩ, no nĩ oka na kabirũ hĩndĩ ya Amos, na ũguo nĩ kũnina andũ acio. We wahanaga atĩa tene? Hihi kana ũmũthĩ ũhana katũrio ũmũthĩ? Ũmũthĩ ũhana atĩa? Ũmũthĩ wĩikaire atĩa? Ũmũthĩ wĩikaire atĩa? Tera mũndũ ũcio ũngĩ no mwĩre arore gaka. We nĩ ũrona karĩa? Kamũrie. Ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ndũkĩmũrie. Mwarĩrie. Kabirũ karauga atĩa igũrũ rĩaku? Kabirũ karoiga atĩa? Kabirũ karoiga atĩa? Tondũ kabirũ kũrĩ ũndũ karoiga. Ngai kũrĩ ũndũ aroiga thĩinĩ wa muoyo waku, thĩinĩ wa muoyo wakwa. Nĩ ha hihi ngĩthimĩrwo? Hihi rĩ nĩ mĩario yakwa ũrĩa njaragia, nĩ kwaria mĩario yakwa ĩngĩthimwo rĩ ĩhana atĩa? Ngoro yakwa ĩngĩthimwo rĩ ĩhana atĩa? Nĩ rũmena ngoragwo naguo rwa kũmena mũndũ na kũmena ũguo? Nĩkĩ Ngai arathima? Nĩ mĩtugo yaku agathima, ũgathimwo ũguo? Nĩ meciria maku? Nĩkĩ kĩroragwo? Nĩ ũyuthi waku? Yuthi nĩ mona ũrĩa marĩ aingĩ. Ũyuthi ũrarora ũkĩ? Wĩikarĩte atĩa? We ta mũciari rĩ ũrarorwo atĩa nĩ Ngai? Ũreyona atĩa ũrĩa ũrathomithia ciana ciaku? Ũrĩa ũrameka? Harĩ handũ mwana ũmwe mũyuthi tacio megũkĩte haha warakaririo nĩ mwarĩ wa nyina, marĩ mũciĩ kwao. We mũciĩ kwao rĩ akĩrakara, mwanake akĩrakario nĩ sister yake. Arakario rĩ amwĩtire rĩtwa itangĩhota kũgweta, kĩmwĩra we kĩrekia kiugo. Arekia kiugo kĩrĩa arekirie, aciari makĩrorana, marorana makĩũria rĩu rĩ mwana witũ rĩ amenyeire kiugo ta kĩu kũ?
no harĩ ũmwe warĩ na aiguire ũru mũno gũkĩra arĩa angĩ, ithe wao, tondũ ithe wao rĩ niwe wĩtaga andũ othe kiugo kĩu. Kiugo kĩu nĩ kwĩkaga atĩa? Eraga rĩu mwana nake akũra rĩ areta no kiugo kĩrĩkũ? Arata no kiugo kĩu. What kind of a teacher are you? What kind of a parent are you? Ati ũguo na nĩguo ciana cikaga nĩguo irũmagĩrĩra. Ciana ciĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ ta mũgithi. Mũgithi ũgĩthiĩ rĩ makũmbĩ rĩ makoragwo mekĩte atĩa? Manyitanĩte marũmĩrĩire. O ũrĩa mwana arathiĩ rĩ, o ũrĩa mũciari arathiĩ tondũ nĩwe trainer. We nĩwe mũrutani. Nacio ciana ikumĩte thutha. Ciana ciaku ikumĩte thutha. O ũrĩa ũreka wakorwo ũthiaga ũkĩrũgaga onacio igathiĩ igĩkaga atĩa? Ikĩrũgaga. Wakorwo nĩ ũthiaga ũkĩrumanaga nacio ciana igeka atĩa? Wakorwo ũthiaga na njukũ, wakorwo thimũ-inĩ yaku nĩ ũhenanagia nacio ciana igwĩka atĩa? Mwĩre ndirĩ kuo na wĩ kuo. Trainer. We nĩwe trainer. We ũrĩa wĩkaga nacio ciana ciaku noguo igeka. No wamarera wega, rera mwana wega na ũngai, nake noguo ageka atĩa? Tondũ ndarĩ ona kwa gũgĩkwo ũguo, tondũ nĩ ũmũthomithĩtie wega. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Problem kana kanyambo gwati mũno gaka ya gũthima na Ngai atũthime nako nĩgetha twĩone na Ngai atũteithie tũhote gũikara ta ũrĩa Ngai endaga tũikare, ũrĩa Ngai endaga tũikare. Kũrĩ mũndũ athire kũndũ handũ harĩ picnic kana bar-inĩ na akĩona kana kanini aciari marĩ hau makĩnyua njohi, kana gakĩũria ona kana agĩgeta agĩcera kũu akĩũria we Kamau rĩ rĩrĩa ũgakũra rĩ wendaga atĩa? Akiuga nĩ nyendaga gũkũra. Nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ na niĩ nganyuaga soda ĩrĩa mami na dadi maranyua, soda ya andũ agima, soda ya kĩ? No kana nĩkaenda gwakinya atuĩke kĩ? Gakũmĩnyuaga. Ngai atũiguĩre tha. Mwathani agocwo. Atĩ ũrĩa wothe twĩkaga ciana citũ nĩ itũkomagia na nĩguo ciendaga. Rĩu ũthingu witũ kana gĩthimi gĩa ũthingu witũ nĩkĩo kĩrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩrathimwo nĩ Bibilia, kaũndũ karĩa twĩkaga na tũikaraga. Nyũmba ĩngĩaga gwakwo wega nĩ inamaga, na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa bũrũri tararirikana nĩ ũrĩkũ in Europe kũrĩ nyũmba yakirwo na nyũmba ĩyo nĩ ĩkoragwo inamĩte ũguo, ĩtagwo na nĩ wĩyo mũrona ĩtagwo the Leaning Tower of Pisa, very famous in the world, na tourists mathiaga mũno kũmĩona tondũ nĩ yakirwo wega mũno na yakwo yaikaikara nĩ yambĩrĩirie kũinama na yakirwo mĩaka ya tene mũno, mĩaka ya tene, na tene rĩ yarĩ na kabirũ kau, na ũngĩthoma hau twathoma rĩ ngwenda tũhathome rĩ harauga atĩrĩrĩ verse 7, this is what I saw, the man standing by the wall and had been a wall which had been built through to plumb. Arauga atĩrĩrĩ Aisiraeli nĩ mathimĩtwo na mathimwo kabirũ karĩ kega. Rĩrĩa mathimirwo hĩndĩ ĩyo mbere kabirũ karĩ kega, no nĩ gakinyire handũ makĩambia gwĩka atĩa? Makĩambia kũinama, makĩambia kũinama ta nyũmba ĩrĩa kũinama. Rĩu rĩ tiga itangĩmũria mũrũgame rĩ, ronyere mũrũgame na mũndũ arũgame ũrĩa arĩ ũrĩa hana twĩ hamwe. We no ũrũgame wega, no ũrũgame wega straight kana ũrũgamaga ũguo. We rĩ we ndũngĩnengerwo mbeca, ũcio ndangĩrekwo ahutie, ũcio rĩ ndangĩnengerwo kĩna, ndangĩhokerwo kĩndũ kĩene, ũcio arũgamaga atĩa? Arĩ kaũndũ arũgamaga. Ũcio rĩ wĩtagwo hunja rĩ, ũcio rĩ kĩu ndangĩnengerwo, kaũndũ kau ndangĩnengerwo arute tondũ ahana atĩa?
treating eka ũgũ noguo nĩguo Ngai aratwĩra ũmũthĩ nĩkĩ kĩu Ngai arona. What is it that is making you tilt to one side? Na auga he is going to do something about it. Tene kũrĩa gwetagwo kĩganjo kĩrĩa gĩa kũrĩa borithi matrainagwo nĩ kwarĩ nyambĩrĩrie karũgano kau wega harĩ mathiko ndĩrathiĩte maitũ ma tata witũ ũrakuire wĩtagwo tata Mary na Rumoro. Twathiĩ-rĩ ndĩrona mũirĩtu ũmwe my cousin anjĩtaga anko anyona njĩra anko ĩ mwega ndĩ mwega tũrakĩaragia nake tũragĩkena kũria kũmenya mũndũ kũrĩa akoragwo aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ na anko nĩ ũrakũra ndĩramwĩra niĩ ndirakũra niĩ no ũrĩa ndahanaga ũguo nĩguo hana kĩnjĩra aca ngũrorire wega ũkĩaria harĩa ndona atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrainama kĩmwĩra niĩ ndĩrainama niĩ ndĩ mwega mũno niĩ rĩu nĩguo twaririkanirie karũgano ka kĩganjo. Karũgano ga kĩganjo kaugaga atĩrĩrĩ atĩ mũthũngũ-rĩ nĩwe warĩ officer in the office no nĩ arĩ na trainer ũrĩa wa trainaga recruits moka magatrainwo imwana cioka-rĩ igagĩtĩrĩrio ihenya gwĩka atĩa gũthũitha kũrũgama. Rĩu mũthũngũ arĩ obici gwake-rĩ acũthĩrĩria-rĩ akĩona anake-rĩ marũgamĩte ũguo othe marĩ taraini no marũgamĩte atĩa marũgamĩte ũguo akĩũria akĩrigwo karĩ kĩ akiuma kahora agĩcũthĩrĩria acũthĩrĩria-rĩ agĩkora mwarimũ mũnene wao trainer ũrĩa wamatrainaga-rĩ arũgamĩte attention akoragwo arũgamĩte ũguo attention na icio imwana-rĩ attention ciothe ikarũgama ũguo ũrĩa mũthee areka atĩa mũthee akĩmenya ti trainers ti thigari njũru no nĩ example yao ĩkĩ mũthigari nĩakũrĩire kĩ wĩra-inĩ toria ũcio mũriganĩtie we nĩũinamagĩrĩra na niĩ ndiĩtigua ndĩ straight mũno no nĩndĩrerirwo atĩ rĩu nĩũreka atĩa mwathani agocwo no kristiano-inĩ-rĩ nĩ hihi nĩũinamĩte maũndũ ma Ngai-rĩ we nĩũinamĩte maũndũ ma kũhoya-rĩ we nĩũinamĩte maũndũ ma tũthiĩ kanitha-rĩ we nĩũinamĩte. Ta rĩu youth nĩ andũ ĩ njega mũno marũgamĩte haha andũ ega straight maũndũ mega na mahoerwo wega mũno you are straight na maũndũ ma Ngai meke ũrĩa magĩrĩire when you are in college when you are in school maũndũ-inĩ thiĩ na andũ arĩa ega nĩgetha ũrũgamage wega tondũ no harĩkinya handũ wĩke atĩa wĩiname na tũtikũmũhoera ũguo tũkũmũhoera maũndũ manyu wĩhokeku wanyu maũndũ manyu ũrĩa mũmekaga mũrũgamage mwĩ straight ũkaheagwo gĩtĩo tondũ we nĩũĩkaine ũyũ ndangĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ ũyũ nĩũĩkaine itũũra-inĩ mwanake ũyũ ona wĩra-inĩ-rĩ ũyũ mwanake nĩũĩkaine ũcio ũrĩa ũngĩmũthiĩ nĩmanakabirwo nĩ mũndũ mwĩhokeku. Ngai atũteithie tũtuĩke andũ ehokeku tũhote kũrũgama wega ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũmũthĩ nĩtũrathimwo nĩ kabirũ nĩguo twaina rwĩmbo rũu tũrũine rĩngĩ hanini njũthĩrĩirie kabirũ agĩthima rũngarũ rĩu nĩgetha tũhote gũikara wega no nginya mũndũ aikare ũrĩa mwathani angĩenda. Nyũmba ĩngĩ ya gũikara wega nĩ kũgwegwaga na ithuĩ Kenya nĩ tũrĩ example ĩyo nene mũno na nĩtũroretie Temesia ekĩre nyũmba igwĩte tuonaga nyũmba icio nyingĩ mũno ta ĩyo nĩwona rĩu nyũmba ng'ima wĩcirie mbeca iria ciĩkĩtĩtwo hau na nyũmba nĩ yeka atĩa nyũmba nĩ yagwa nyũmba igakwo no ũrĩa ihana nĩ atĩ andũ mararora no kũgwa iragwa. Ngai ũtũiguĩre tha
tukirora reke tutie kuona nyumba reke tuyone ithui reke mundu eyone ati ni undu akwa guthimo wega na kabiru na Ngai nĩguo hau mbere gwa nĩ mundu ucio nĩ mwaketa kabiru no uria ahana riu ana ta nyumba icio iragwa Ngai atuteithie tuhote kurugama na guikara uria Ngai angienda tuikare uguo nĩguo horo wa kabiru nĩguo karugamite riu turoge tuthii ibuku riu ringi ria Akolosai chapter 1 reke ndimwire thank you very much reke ndimwire horo wa Akolosai ya mbere ungimithoma wega kwaja kuma hau nyambĩrĩirie tũgũthomire Kolosai kuma 1:9 to 23 uthio gathome yaku ĩragwo it is the best description of Jesus Christ ti ungimenya piu ungienda piu kumenya ũhoro wa Mwathani Jesu Kristo uguo describe it hau kana andĩkĩtwo hau ũhoro wake nĩ Paulo it is the best in the Bible Jesu no uria twĩragwo nĩwe twagĩrĩirwo nĩ kwĩgerekania nake uria rĩu kabiru gaitũ ũcio ũngĩthoma hau nĩ ũkũigua ũhoro wake mwega mũno na mũnene mũno ndiota kũũthoma rĩu wothe no hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩgerekania tondũ Jesu ũcio rĩ nĩ twagĩrĩirwo he maũndũ maigana ũna twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũcoke raini ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa be filled in knowledge of God what is called salvation because nĩ ũkwenda gũikara wega no nginya wĩikare ũgĩũkaga kanitha no nginya wĩikare ũgĩthoma Bible no nginya wĩikare ũkĩhoyaga no nginya wĩikare ũkĩriraga kũrĩ maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha harĩa haragonyokete rĩ Ngai aharũnge na nĩgetha tũikare ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo tũroiga it is from the problem rĩu tũrauma ũhoro wa kanyamũ gaka tũrauga nĩ ũgwati nĩgetha tũthiĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu Mwathani agocwo tũthiĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu tondũ harĩa nĩho Jesu ambĩirwo harĩa na akĩambwo na akĩũragwo na akĩriũka rĩu ũrĩa nĩguo tũthimaga rĩu ti gaka rĩu ti kabiru no nĩ ngwatanĩro yaku na Mwathani Jesu Kristo mũwaine atĩa nake nĩ wĩtĩkĩtie kũna ũrĩa nĩ akuire nĩ ũndũ waku nĩgetha Ngai akũhere mehia koguo Ngai nĩ atiga ũhoro wa kabiru thĩinĩ wa mbuku ĩrĩa ngũrũ aria rĩu ũhoro wa son yake mwana wake Jesu Kristo atĩrĩu kana nĩko kabiru ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wa kũhonoka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũrĩa ta Mwathani Jesu Kristo kana nĩko kabiru gaitũ rĩu twĩthime nako mũwaine atĩa na Jesu Kristo kana we ũrĩ no gũka kanitha we tũkũĩ biũ ta athuri a kanitha rĩ nĩ makũĩ ona district nĩ makũĩ ũguo nĩ makũĩ Jesu Kristo nĩ akũĩ does he know you personally atĩ we nĩ ũheanĩte maica maku kũrĩ we ũcio nĩguo ũndũ wa mbere kau no kabiru karĩa kama gwĩthima na Jesu Kristo ũrĩa mwĩtainwo nake nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte thakame ĩyo waitirwo rĩ mĩtũnde ĩyo wahũrirwo rĩ gĩkuũ kĩu wĩtĩkĩrire gũkua kiuma igũrũ kwa Ngai oke nĩgetha akũhonokie rĩ we nĩ ũmwĩtĩkĩtie ta Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku that is the best kabiru that there can be ngwatanĩro yaku nake ũrĩa wamwĩtĩkĩra ũkoiga niĩ ndetĩkĩra ũcio rĩ kau nĩko kabiru karĩa kama to be filled with the knowledge of God that is salvation ũhoro wa ũhonokio nĩguo wa mbere ũndũ wa kerĩ to walk worthy of the Lord in all times and be fruitful ũhoro wa gũtwaranaga nake ũhoro wa gũtwaranaga na Jesu maũndũ-inĩ maku mothe biacara yaku mũciĩ waku andũ anyu nĩ makũĩ we ta mũndũ wĩtĩkĩtie Kristo na nĩ ũciaraga matunda ma roho matwĩraga ũhoro wamo ma gĩkeno na kwendana na kĩ matunda nĩ ũciaraga nĩ ũkoragwo namo rĩu kĩu nĩkĩo gĩthimi kũna kĩrĩa gĩtũmaga tũhote kũhota kabiru na tũikaranie na Jesu strengthening forward with power nĩguo gwĩkĩraga hinya
Jesu Kristo akwe hinya ukahota guthie na mbere uhoro wa being thankful to God ati wene cokagia ngatho hindi ciothe kuri Ngai ni undu uria ekire thiini wa Jesu Kristo ni maundu macio ni umenyete ni ukuukiirwo ni maundu macio no kamenya ni wega wakwa no umire kuri Jesu to ni ndire wakwa no maundu macio ni Jesu njikite na niwe muhonokia wa ngoro yakwa. I will present you holy. Hari verse hau namba 7 rauga atiriri ati Jesu ri niwe ugatutwara hari Ngai rauga atiriri you learned it from Epaphras, our fellow servant who is a faithful minister of Christ on our behalf, and who also holds us in the love and the spirit. Rauga atiriri ati Jesu rauga atiriri kana ngona hau rauga kaundu ka bata muno ati Jesu ri Jesus will present you holy, without blemish, and present you before him. Ati Jesu no gatwoya atutware hari Ngai to ni atuthambiti na thakame yake. Jesu niwe gatwoya agutware hari Ngai auge uyu ni mwana wakwa. Ngai ucio koragwo na kabiro ri ndungihota guthie kuri we direct no Jesu ri ni agakwoya na agutware hari Ngai. Mwathani agocwo koguo witu ni kwiyuithania na Jesu nigetha nake Jesu atutware kuri Ngai tondu ni ambirwo muti-ini na akihurwo akiuragwo on that cross. Mwathani agocwo kau niko kabiro karia kama hau niho mehia maitu tuhagirwo mutharaba-ini. Koguo twagiriirwo ngirikia kuga ati ni twagiriirwo ni kwihumba indo ciothe cia mbara, indo ciothe cia mbara. Nyambiririe neno ni ngurikia nayo helmet. Thĩinĩ wa Bible nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa helmet nigetha tukaringwo nĩ kĩndũ ta twĩkĩrĩre helmet of salvation. Muna mũthigari ũcio we together toria ũrĩa kana arĩ hamwe na ithuĩ harĩ mũndũ ũcio ũngire harĩa kana ũcio gacũngĩte kana nĩkĩ. Haya nĩ ũrona mbica ĩyo? Thank you. Nĩ mwona mũndũ ũcio tũrerwo twĩhumbe kĩ? The armor of God. Indo ciothe cia mbara tuciĩkĩre. The belt of truth, the sword of, na kĩo kiugo kĩa Ngai gĩkĩ atĩ nĩ ũthomaga na gĩgautonya na gĩkakuingĩra ũguo. The feet of peace, helmet of salvation, breastplate of righteousness, a shield of faith. Kũrĩ indo iria ndũngĩhota gũthiĩ wega kana ona watho nĩ ugĩte tiga nĩ ithuĩ tuunaga watho twagĩrĩirwo nĩ gũkuua nĩ motorbike onawe ũtarĩ na kĩ na mabũrũri marĩa marĩ watho ũcio mekuo mũno atĩ no mũhaka nawe wĩkĩre na ithuĩ rũgendo rũrũ no mũhaka tũthiĩ twĩkĩrĩte indo icio. So put on the full armor of God. Koguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, which area of your life do you need protection? Maisha maku nĩ ũmoĩ na nĩ njũĩ makwa nĩ ha Ngai aranjĩra mũthenya wa ũmũthĩ thondeke, nĩ ha ũrerwo thondeke, nĩ ha ndĩrerwo thondeke kũringana na ũguo twaigua ũhoro wa kanyamũ gaka kena ũgwati getagwo kabirũ. Nĩ ha Ngai arakwĩra thondeke nĩgetha wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ meciria marĩkũ Ngai arenda gũthondeka? Is it your thinking? Is it your mouth? Kanua gaku ũrĩa karagia? Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũkoragwo nayo Ngai nĩ enda gũthondeka? Nĩ ngwatanĩro ingĩ irĩkũ ũkoragwo nacio na andũ angĩ? Nĩkĩĩ maitho maku monaga? There's a lot of pornography. Maitho maku nĩ ha Ngai
we thuthuria rĩ, na wathuthurio nĩ roho tondũ njũthĩrĩirie Kabirũ rĩ, karona atĩa Kabirũ thĩinĩ wa maitho maku, thĩinĩ wa maitho makwa, ndĩrona atĩa, we ũrona atĩa, Ngai nĩagũteithie nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai arenda. Rĩu nĩngũmũria mũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rũu icigo igĩrĩ, njũthĩrĩirie Kabirũ ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kwĩrira mehia, ũke nĩgetha ũkĩrire mehia nake Ngai nĩagũkuona. Praise and worship, 2 verses only. Mwene hinya wothe Mungu wa igũrũ na thĩ no atwarĩria roho waku nĩarĩrio mũndũ na tweyona tũteithie tũthondeke maũndũ macio na tũkũmenye mũno Ngai witũ nĩgetha we ũtuĩke Kabirũ gaitũ Mwathani Jesu Kristo, na twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciugo njega cia gũtwĩkĩra hinya na cia gũtũririkania atĩ tũikare tũrĩ arũngarũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Koguo nĩ Ngai tũgũkenera nĩ ũguo ahũthĩra mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtũhe ciugo icio njega ciĩna kĩrathimo. Tukĩragwo ũhoro wa gũikara tũrũngarĩte, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũrehe iheo citũ, tũtigagĩtĩkĩre kũinama maruta-inĩ maitũ. Tũgũkaribisha Elder Peter Njoroge nĩguo atũtware hau hangĩ ha mĩhothi na icunjĩ cia 10. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndeithiai. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ mahinda ma tithe gĩcunjĩ gĩa 10 we ũkire nakĩo we ũrutĩte karibu hapa. Tunashukuru Mungu leo tumekuwa tukijenga, wengine tumejenga, ndio. Just a comment. Aingĩ twakĩte mwaki huja ndanatwanjia harĩa mũthingi-inĩ tondũ nĩ ngũikarĩte harĩa ngakĩona ũrĩa twakaga. Tũtanarũga na igũrũ tũthiaga na hau rungu tũgacimba tũgaiga ihiga rĩa Naini, kana tiguo? Ihiga rĩa Naini. The Bible says Jesus is the chief cornerstone ya mwako mwega. Karibuni, kana gũtirĩ twĩte offering mwĩkuo ukai, lakini kumbuka Jesus is the chief cornerstone. Wenda mwako mũrũmu ũtana thiĩ na igũrũ harĩa gĩtina-inĩ wĩkĩre Jesu nĩgetha ũnyite wega.
Athengio nĩ Kabirũ nĩ tũkũiga wega, Ngai atũteithie. Karibuni hapa kwa altar, karibuni. Wengine tunasimama na tuwe pamoja tuombe. Mungu wetu twasema ni asanti, nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ mahinda maya mega watũhe, tondũ nĩ ũtũrorete ũkona nĩ tũraka tũgatiga kĩrĩa kĩa bata mũno mwako-inĩ, Kabirũ ga kũrũnga mwako witũ. Na wanda tũrora Ngai witũ ũkona nĩ ũgũtũmamũra twake wega. Kiugo gĩaku no kĩo kĩngĩtũrora, tũteithĩtio nĩ Roho waku twake mwako mwega, nĩgetha ũkeroragĩrwo ona ũkendekaga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwahũthĩra ndungata yaku ũrĩa ũkũmĩtũmĩte, na ithuĩ nĩ tũkũririkana na tũgwatĩrie ti-itherũ twaka Roho waku atũteithĩtie kũhũthĩra Kabirũ kau ga kiugo gĩaku, nĩ tũgwaka kĩndũ kĩũru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩtũrutĩte kũrehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba yaku irĩ mĩhothi, gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩa gũcokia ngatho, na rĩu aya nĩ mathĩkĩte Mwathani makagaya gĩcunjĩ gĩa 10 makarehe nyũmba-inĩ yaku. Kĩririkane kĩu gĩtigarĩte kĩa 90 kana 9 out of 10, nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrathimwo nĩwe, gĩtuĩke gĩa kũgitĩrwo kũrĩ cianangi, ona maũndũ marĩa mothe mokaga magagiria tũthereme, mena mawĩra, mena biacara, mena mĩgũnda, nĩwe Ngai ũngĩtũma gũthereme, ona ũmagitĩre maũndũ marĩa mothe monũhaga wĩra wa moko maitũ. Na kĩo gĩkĩ kĩarehwo nyũmba-inĩ yaku Ngai, kĩrĩa kĩu gĩa 10%, reke gĩtuĩke gĩa kũhũthĩka ũtungata-inĩ ũyũ wa gũtheremia ndũmĩrĩri njega ya ũhoro waku, nĩgetha andũ othe Mwathani manyitage ndũmĩrĩri ĩno, megũkuhĩ na mekũraihu, nao mamĩamũkĩra na makĩke nĩ Jesũ Kristo na Roho waku na kiugo gĩaku, matuĩke andũ onao kĩonereria kĩega, megũcangarara bũrũri magatũma angĩ moke kũrĩ we. Nĩ thengio nĩ tondũ indo ici ciothe Ngai nĩ ũgũcirathima rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani tũhana tũcokia ngatho. Amen. Deacons, asemansi, deacon mkuje. Nimewe arĩa me Judy, karibuni. Vitória de Sunerega Nenda Corigueta Nerigena Guiamono Vitória de Soriki Jesonere Tuarega Jesoi Goshode Jesonere Goshago Piandoa Keode Ninyenda Garituariake Niwe Ojiguariada Niwe Oingataragoya Jesonere Tuarega Jeso Igoshode Jesonere Goshago Neando Akeode Jesonere
rega Jesu o ingo shione Jesu ne rego shago Ye adoa no tuguthii na mbere na gucokeria ngatho Mwathani tondu ni utuhete indo mihothi nigetha tuka nyumba-ini yaku konania uria tugutiite twamenya kiumia kiria twirigite na ng'endo tuthiite mawira turutite ati titherũ Ngai niwe utumite tukaga kuona mitino ona tukaga gukirira kundu tungihingwo tugakorwo tu twi nyumba-ini yaku ringi na ni ugaturuta Mwathani tugoka na iheo icio o cia kuonania ati turamenya na tugatambura ati tiga niwe tutingihota gwikira undu riu Mwathani indo ici hamwe na icio ingi tugucituranira tuineane kuri ndungata ciaku iria ihuthagira nigetha ituike cia kuruta wira mwega ucio twagweta acio ndungata ciaku ici ciaruta indo ici Mwathani makiumagara umuthi nginya Sunday tukareke mundu age kurathimwika utume njira iria regeraga akona roho waku titherũ ni uramuthie mbere akamuonereria cieni njega miaraho miega uriithi mwega muturire-ini wake ati akeinuka agacokia ngatho nikio Mwathani witu twahoya twititherũ Ngai witu utire Ngai ungi tawe guturathima na gutuika wega na turahoya na witikio ritune Jesu Kristo Mwathani muloki twahoya twetikia amen. Kirathimo Liza tuendelee kumalizia mame basi tushiriki katika neema na riu wega wa Mwathani Yesu Kristo na wendani waku Ngai na yogwatania Roho Mutheru yoge ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen. Nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai nĩ ũguo twagĩa na ihinda rĩega rĩa kũmũgoca tũrĩ hamwe tũkenanĩire tũrĩ hamwe na rĩu nĩ twagĩkinya mũthia wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ LCC na niĩ ngũtongoragia program njĩtagwo Mbũgua Benson. Nĩ ngenagĩra mũno Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na gũkĩhe kanya ga kũmũrutĩra wĩra na kũmũtungatĩra nake nĩ agĩthiaga na mbere na kũndungatĩra na rĩu ndĩkĩmwendithĩrie wiki njega na umithio mĩciĩ-inĩ yanyu bamĩrĩ-inĩ cianyu mawĩra-inĩ manyu mĩhang'o-inĩ yothe ĩrĩa mũgũkorwo mwĩnayo thĩinĩ wa wiki Ngai amũtungatĩre nĩ ũndũ ona inyuĩ nĩ mũgĩtĩkĩrĩte kũmũtungatĩra. Tũkũrũgama na igũrũ tũcokie ibuku vestire na rwĩmbo namba 382 rĩu ndĩ wa Jesu. Praise Him. Wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe we mũnene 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 twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe
twagotea Ngai wa Ngai ciothe twagotea wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe wagĩrĩire